Thĩinĩ wa thibitarĩ 1,300 iria irĩ rungu rwa kanitha itiganĩte, 315 iria cihatĩrĩirwo nĩ mathirĩ ma mũigana wa makĩria bilioni 7 nĩ ciĩrĩirwo kũrĩhwo thutha wacio kwenda kũheana mũkana wa kũrũgamia kũheana motungata ma ũrigitani wa hi na hi. Mũcemanio-inĩ ũyũ na mwandĩki mũkaru wa Mĩnĩstrĩ ũgima wa mwĩrĩ Thibitarĩ norĩa wĩkinyire atekwĩrĩgĩrĩrwo ũhanĩkire thĩinĩ wa mathaa matanyihĩire 3 na uma wa gũcokereria ũiguano gatagatĩ ka thirikari na arũgamĩrĩri a thibitarĩ ici iria ciuma iheane mũkana wa thikũ 7 irũgamia motungata nĩ kũhatĩrĩrio nĩ mathirĩ ma NHIF thutha wa mũbango mwerũ wa SHA gũkũnja ciumia 2 kuma warugũrio mwambĩrĩrio wa mweri ũyũ. It is not that they have been issuing this demand, they have been communicating with the government that we owe them, and I think we have been paying, though the amount of money was not adequate. But as you can see, we are now want to increase the amount that is payable because it is important for us to clear the outstanding debts. Mwandĩki mũkaru wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ Thibitarĩ augĩte thirikari nĩ ĩrekereirie bilioni 1.5 kũnyihia thirĩ ũyũ na ciringi bilioni 3 ikarekererio kiumia tũrorete na ũteithio wa kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩthugundĩtwo kũrora thibitarĩ iria ibatiĩ kũrĩhwo. One of the biggest challenges which they face is the outstanding debts that the former NHIF owes the facilities. We've agreed that the committee that was formed under my leadership will continue meeting together with the Treasury so that we are able to fast track the payments of the outstanding debts. This afternoon, the committee is going to sit to review because we've already secured 1.5 billion Kenya shillings to start dispersing to all the healthcare facilities. Mũcemanio ũyũ ũrĩa makĩria ma atongoria 300 a kanitha itiganĩte mekwĩrĩgĩrĩirwo gwĩkinyia ũcemanirio kwarĩra rũciũ rwa thibitarĩ iria iramataga gĩcunjĩ kĩa 40 kĩa motungata ma ũrigitani. Gũkũ Thibitarĩ akiuga atĩ nĩ kũnyitanĩra gũthomithia mũingĩ wega mũbango wa SHA ona thengia ya mũbango ũyũ gũthiĩ na mbere na gũtumũra ndereti ya mũingĩ kwaga kũiganĩra na angĩ kwaga gũtaũkwo ũrĩa ũraruta wĩra. But we have agreed to have a joint campaign to sensitize Kenyans to register so that they can access their healthcare within their areas. So I believe this engagement has been very fruitful and is going to lead us in achieving our objective and our goal of rollout of the UHC. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Nduati.